Wanangi na ũthũkangia mũnene ũrĩa ũrarutirwo thĩinĩ wa wabici cia spika wa kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi nĩguo ũcũngĩrĩirie rũhonge rwa ũthuthuria DCI kwambĩrĩria gwethana na MCAs arĩa marathũkangirie wabici ĩno. O rĩrĩ DCI ĩrethana na atongoria acio arĩa marĩtwa mao matarutĩtwo, Abdi Guyo ũrĩa nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ nĩ amenereirie ikinya rĩa gĩkundi kĩmwe kĩa ambunge gĩa kũmũhagũra akiuga hatirĩ mĩtaratara ya kĩwatho ĩrarũmĩrĩirwo. So nobody has a problem with the Elachi performing her duties because the court stated her. We are awaiting the outcome of our appeal. Governor ndangĩruta majority leader. Mũndũ, the only people mena authority ya kũruta majority leader ni MCAs, na there is a what we call threshold ya kũruta majority leader. Hata ya kuchaguliwa vile inastahili, yeye aliappointiwa. Procedurally, we are supposed to go in the assembly and do an election. That was not followed. He was appointed. Atongoria aya arĩa maranyita mbaru Abdi Guyo marauga wabici icio ciagĩrĩirwo kũhingwo na ũthuthuria wambĩrĩrie, makiuga matinanyita itemi thĩinĩ wa haranio iria ciratuthũkire thĩinĩ wa wabici ici. Gĩko kĩu kĩrarĩ very shameful, gĩko kĩũru mũno kĩrekĩkire, gĩko gĩa thoni kĩrekĩkire mũthenya wa ira, gĩtagĩrĩirwo gwĩkĩka bũrũri wĩna watho ta Kenya. We are here to defend the position of the leader of majority. Whoever becomes the speaker, and I think it's even the view of the majority leader himself, that whoever becomes the speaker is not a problem. We want that to trickle down to these people, both the speaker and the majority leader. So this handshake should be extended. It should trickle down to the ground. Arĩa maranyita mbaru Beatrice Elachi maugĩte nĩ meharĩrĩirie kuoya makinya thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee kũruta Abdi Guyo. Boss wa county alirecommend kukuwe na change of guard kwa ofisi ya majority na sababu kuna umuhimu ya kuifanya kisheria, ndio nikasema kama Jubilee Party MCAs tutafollow procedure, tutaenda kwa party, party itatupatia mwelekeo. Chama imeamua lazima sisi wajumbe wa ODM wote katika county assembly tufuate sheria, na kufuata sheria ni kufuata azimio ya koti ya kusema kwamba Elachi ndio spika wa county. Mbunge ya kaunti ya Nairobi rĩu yatigwo na ikundi igĩrĩ, kĩrĩa kĩranyita mbaru Beatrice Elachi na kĩrĩa kĩranyita mbaru Abdi Guyo. Na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo kuonekana nĩ kĩĩ gĩgathiĩ na mbere rĩrĩa mbunge ĩgacokereria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.